Kiririmbi gia giuteti no kirathi na mbere na kuririmbuka kaunti-ini ya Kiambu. Gavana Waititu na munini wake James Nyoro matikoretwo makionana maitho kwa maitho giuteti. Na rumena ruru rwathukire makiria riria gavana Waititu acukeirwo huthiri moru wa ciringi milioni 548 ari hamwe na mutumia wake na mwana wake. Hau niho igooti riagiririo Waititu guthie wobici ya gavana na munini wake James Nyoro akioya matonyo motongoria wa kaunti nginya riria gavana Waititu agacoka. Riu Nyoro ougite ndangihota kurutithania wira na Waititu na atekabatige wira na kuinuka agikorwo Waititu ni agacoka wobici yo ya gavana. Koti ikisema urudi, we utarudi, sisi tutaondoka, kwa sababu tuwezi kuwa nyumba moja na wewe. When you come in, we will go. Mĩario ya Nyoro ni ya kuonania ũritũ wa kĩbarũa kĩa Waititu acoka wobici ya gucagura munini mweru wa gavana. Motungata mamwe ni marugamite kwa ihinda kaunti-inĩ ĩno tondu Nyoro ndari na mahinya ma kufuta kana kuandika aruti wira erũ. Mtu asiende kusema ati mimi nirudi kwa sababu Kiambu is burning. Burning where? Hata kama ina burn, yule mtu ambaye ataleta fire extinguisher si wewe. Sisi tuko ndio tutaleta fire extinguisher. Kugwetanio na ugumania kwa Waititu gututhurite ngayukano kaunti-ini ya Kiambu. Ma-MCA amwe makienda Waititu etikirio gucoka wobici na kĩo gĩcunjĩ kĩngĩ gĩkienda ahagũrwo nĩ ũndũ wa gucukirwo ungumania. Ndeto ĩno ĩtũmĩte Waititu acenjie kayũ gake ga giũteti kũrĩa rĩu atigĩte gũtuĩka mũrũmĩrĩri wa munini wa president na kũhĩmbĩria ũtongoria wa president Kenyatta, akĩgeria kwĩiga harĩa arona ta hangĩmũguna giũteti rĩrĩ cira wake wa ungumania ũrathiĩ na mbere. Ngiribotera Nyoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mucoki.